Na ndathire moro ni ta kiroto to ndekorire ndi kwa mundu muci na ndi kwa mundu muci ndathire ngiuria atiriri no cio etagwo Wanjiru niwe ndirenda kuona ndirikana nderirwo atiriri Wanjiru uyu wetagwo kuri ndathiaga na nikio nje koguo ri ndungikorwo ni urenda kwaria nake ngimwira ca ngiaria uguo ndeha murango-ini Wanjiru akiuma akihona riu ni wona githomo ni ngiona ndina kiheo ngiwa ndiguthoma ringi hindi we kiroto-ini ti kiroto-ini ndakwira undu life all right ko ndathire nginya Moro riu ndauma Moro ngiuka kwa muthuri etagwo Muthike na kwa mutumia etagwo Nyawira nyina Nyawira twanyitana na tukianjia fellowship nginyitana na youth aingi aku amakanitha ma New Testament ko makanitha maingi nginyitana andu aingi kungianjia kuhunjia ni no ngwira ira mandarumirwo ni ayuthi kindu ayuthi 500 500 na to magatuka maguthie tuka mamahoya tuwe crusade town tukari hakihoro kimwe tukakoma turi ithuothe wow ko twakomagira magayo riu ri aciari akwa makimenya ndambire cukuru makianjia kunjetha manjetha ri mangorio ta aciari a Jesu ndi kanitha ni uri atene kwa igwika kwa ngani kwina maji makoma riu ri nigetha ngenyonie ndina kihura kana githomo gitiari kia bata kuri ni ri kundu kugwa thio kuhoyo ni mufe wa Katholiki akihurwo ni njini icio wa ACK akihoya akihurwo agitunjwo nginya uniform alikorino magethie magitunjwo nginya ndarama we gwatwikire atia kamwana karia gakuria muci uria ri karia karegire cukuru ri toko no kahote maundu maya inwe ni ndathire muci ucio ndathie ndiahoire ndaiguire mugambo wa ng'ombe yarira rimwe mo ng'ombe yarikia kurira ri igikua hagiuka ruhuho riu ndirakwira undu uria wikuo ungithi gicagi urie uyu karuhuho runene muno rwa kisurisuri ukiruta muthanga mutumia ucio wa nyombe uri tondu aikiragirwo irio agekirwo nundu wari kuo ekiragirwo irio ugekirwo muthanga waku uri ngigwa ndona mugambo era andu maingira nyumba makingira hau andu makimenya atiriri mwanake wangania ni muhu muhunjia au niho ndaugire atiriri atondu ndina kiheo ri andu otire andu amanumirire ri kaita ngiiga kanitha ndathire ngikigana andu angi kuria. Good morning, good afternoon, good evening haria hothe utwirораgira uri kana mathaa maria uri tabarira ngwiraga ni umiriria show njitagwo Sadi Muigai na ngwiraga unginyona mitambo-ini ino umenya ni ndoka na ndi mucerere ni mugeni gugu wikare hau tukiambia rugano rwake ndiendaga kuhutia ona hanini nyendaga agoka agetamburukia agatwira aumire ku nigetha agatutamburukiria ona rugano rwake koguo ngukwihoya wikare hau tukiambia show ino nginya riria turi rekereria na ngaiga ni ngatho muno ni undu wa andu aria metikirite go subscribe gukwamiriria show andu aria maciaga ngano citu ona andu aria malaikaga video citu koguo wikare hau he kamweke gaka pastor eke introduction yake karibuni sana. Good morning, good afternoon, good evening. Jetagwo Pastor Evangelist Dan Kandegwa nyumite itũra Kirinyaga but currently ndi Nairobi ndoka kũrĩ nigetha ngwĩre ũrĩa Ngai ekaga na harĩa Ngai andutĩte marĩa hetũkĩire na marĩa nyonete Ngai anginyĩtie nginya ũmũthĩ ndanekora ngĩtungata Ngai mĩaka ya tene ngacoka ngĩkora ndĩ kwa devil worshiper mĩaka 5 ngĩcoka ngĩkora ndĩ kwa Ngai rĩngĩ no mũthĩ ndĩ kwa Ngai. Thank you so much ũgĩthikĩria story ĩno. Asante. Utungatĩri karibu sana. Asante sana. Kwa umiriria show. Asante. Nĩngenete mũno nĩ gũkuona na ndĩrenda ũgĩtũhe rũgano rwaku tondũ nĩ rwaku ciĩragwo ciume nene nĩguo ũtũgĩtwĩre waciarĩirwo kũ waciaranĩirwo na andũ aigana kamũtũrĩre gaku kanini tu ũtũ brief tuthiĩte nĩguo. Yes. Thenjira nĩ ngatho njuge marĩtwa njĩtagwo Evangelist Dan Kandegwa. Okay. Kuma county ya Kirinyaga. Ngaciarwo nĩ baba na mami mũthuri agwĩtwo Mũriũki. Okay. Na mũtumia agwĩtwo Wangũi.
Ndaciarirwo mwaka wa 1978 mweri wa kana, na tuciaritwo twi ciana mugwanja, niĩ ndĩ wa gatano. Na njiarĩtwo family-inĩ ya Ukristiano, tondũ baba wakwa akĩrĩ mũhunjia wa ACK na mami akĩrĩ wa kanitha-inĩ ya ACK, na nĩtũciarĩtwo na othe nĩ andũ a kanitha, amwe me Mũrĩmo na amwe me gũkũ Kenya. Nĩ ndacokia ngatho nĩ gũka gũkũ, gũka kwĩitũrũra, na nĩgetha andũ aingĩ mamenye ũhoro wa mũtũrĩre, tondũ mũtũrĩre ũyũ andũ monaga wĩ mũhũthũ, no kũrĩ amwe ta ithuĩ nĩ mũritũ, na ningĩ ũgacoka ũkahũtha. Ndarĩkia gũciarwo nĩ mami na baba, nĩndaingĩrire cukuru wĩtagwo Bushey Primary School, na ngĩthoma nginya standard 8, na ngĩhetũka wega, na ngĩtwo cukuru kũndũ gwĩtagwo Embu, na ngĩthoma nginya form 4. Ningĩ Ngai akĩrĩga ngĩhetũka wega mũno. Ndarĩkia form 4 ndahetũkire na ngĩtwo Egerton University, Egerton University, Njoro campus, na ndathia gũthomera Bachelor of Education majoring in Commerce. Na njuge ona gũtuĩka ndiathomire, no njuge nĩ pole kũrĩ aciari, tondũ nĩ ndamahĩtĩirie hau kidogo. Aciari akwa nĩ mandĩhĩire fee ya gũthoma university, na makĩnyimagaria mũno, na gũgĩkwo nginya pata, na ngĩmagario nginya kũndũ gwĩtagwo Egerton, na ngĩingĩra semester ya mbere, no ũndũ wa kũmakania niĩ ndiathomire. Ndaikarire ta mweri ũmwe, ngiuma kĩrathi, na ndauma kĩrathi ndiacokire mũciĩ. Ndacokire ngĩũka mahunjio-inĩ. Nĩkĩ gĩatũma ume cukuru na mũciari nĩ ekwendete ũthome? Reke njuge, niĩ njuga maũndũ mangĩanga nĩ ta callings, nĩ ta mwĩto. Nĩ ta mwĩto, tondũ ngĩũke thutha kidogo, ndĩ kĩndũ standard 7 ũguo nĩrĩo ndahonokire, na ndahonoka ndĩ standard 7 rĩ, ngĩthama kanitha ĩrĩa aciari mathiaga, ngĩingĩra kanitha cia Pentecostal, na ngĩamba ngĩacarĩgire mũno, tondũ nĩ ndahonoka ndambire kũrĩo nĩ njũkĩ. Koguo ona ngĩthiĩ university, nĩ ndaigua ndĩ na mwĩto wa kĩhunjio, tondũ ndathiaga ma fellowship, nĩ ndathiaga ma crusade ma andũ mahunjia arĩa angĩ, na ngakorwo ndĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo. Rĩu ndathiĩ university, ndiaiguire gũthoma, ndaikara kĩrathi ngaigua o kũhunjio. Na reke ngwĩre, ona ndĩ university ndĩ kĩrathi-inĩ, niĩ ndathiaga ũrĩa mũndũ athiaga kũgeithia mũndũ, wageithia ũrĩa mũndũ eraga ũndũ good morning, wamageithia ũguo, kũgweta good morning, ũkona andũ acio nĩ magũa na kũu mwena. Rĩu niĩ ndarĩ na kĩheo, kĩana kĩheo ndĩ university kĩa kũhonania, nĩ kĩheo kĩa ũhunjia. Koguo niĩ ndĩ kũrĩa rĩ, niĩ ndaumire university nĩgetha nyime kũhunjia. Ndaumire university, ndambire kuma university ngĩthiĩ nginya handũ hetagwo Moro, okorwo nĩ Moro, na ndathire Moro niĩ ta kĩroto, tondũ ndekorire ndĩ kwa mũndũ mũciĩ, na ndĩ kwa mũndũ mũciĩ ndathire ngĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio etagwo Wanjirũ nĩwe ndĩrenda kuona. Ndirikana nderirwo atĩrĩrĩ, Wanjirũ ũyũ ũreta gũkũ rĩ, ndathiaga na nĩkĩo nje, koguo rĩ ndũngĩkorwo nĩ ũrenda kwaria nake. Ngĩmwĩra aca, ngĩaria ũguo ndĩ hau mũrango-inĩ, Wanjirũ akiuma akĩhona. Rĩu nĩ wona gĩthomo niĩ ngĩona ndĩ na kĩheo ngiuga ndigũthoma rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩ kĩroto-inĩ? Ti kĩroto-inĩ, ndakwĩrwo ũndũ live. Kũndũ ndathire nginya Moro. Rĩu ndauma Moro ngĩũka kwa mũthuri etagwo Mũthike, na kwa mũtumia etagwo Nyawĩra, nyina Nyawĩra. Twanyitana nao tũkĩanjia fellowship. Ngĩnyitana na youth aingĩ akuu a makanitha ma New Testament, makanitha maingĩ, ngĩnyitana andũ aingĩ kũu ngĩanjia kũhunjia. Niĩ no ngwĩra ira ma ndarũmĩrĩrwo nĩ ayuthi kĩndũ, ayuthi 500. Na itũmaga tũkauma gũthiĩ tũkamahoya, tũge crusade taũni, tũkarĩha kĩhoro kĩmwe tũgakoma tũrĩ ithuothe. Kũu twakomagĩra Magayũ. Rĩu rĩ, aciari akwa makĩmenya ndambire cukuru makĩanjia kũnjetha. Manjetha rĩ, mangorio ta aciari a Jesũ ndĩ kanitha-inĩ, ndĩ na crusade. Niĩ mũthenya ũmwe ngĩka crusade, ngĩbatithia andũ Kanaro,
aciari makĩigua mũndũ mwanake wao ndarĩ cukuru nĩ kũhunjia arahunjia makĩngora. Ndirikana akiugo my father anjĩrire anjĩrire angĩkorwo ndũgũthoma we ndũrĩ wakwa. Ũkĩrĩhĩirwo bithi mwanake? Rĩu rĩ tondũ niĩ ndagĩthiaga kũrĩa na ngona nĩ ndĩraikara wega, nĩ ndĩraikara kũu ndĩraigua wega, nĩ ndĩrarĩa wega, nĩ ndĩrehumba wega, andũ nĩ maragwathĩkĩra, andũ nĩ maranjathĩkĩra, ndĩna komandi andũ 500 ngĩona ndĩ sawa. Mũhothi naguo ndĩrekĩra mũhuko. Ĩno niĩ ndĩ kũu Kariĩ ndauma university nĩrĩo ndathire ngari ya mbere KNB yarĩ Datsun kũheo nĩ mũndũ ũguo hunjĩtie. Rĩu ndarora ngĩona ona gĩthomo gĩkĩ ngati kĩa bata tondũ nĩ gĩake. Mũndũ nĩ ndĩratwarithia ngari, nĩ ndĩrarĩa wega, andũ nĩ maranjathĩkĩra, ndĩna komandi andũ 500 ngĩona aca. Rĩu ngĩikara itegũthiĩ mũciĩ, no ndĩrarikana mũthenya wa mũico gũthiĩ mũciĩ ndarĩrie na baba na mami na ndathire nguĩte 50,000. 50,000. No menya hĩndĩ icio nĩ mbeca nyingĩ. Mĩaka ya 99 nĩ mbeca nyingĩ. Ngĩtwarĩra mũthee 50,000. Ndarĩ ngĩamũkĩrwo ta mwana wa gĩ. Tita cia kũmahinga maitho. Cia kũmahinga maitho. Rĩu ndamahinga maitho ũguo rĩ, nĩ ndamerire nĩ hunjahia na makĩnjĩra hunjia. Ngĩka kesha ya mbere mũciĩ. Andũ acio 500 magĩũka ngĩka kesha ya mbere mũciĩ na upenia gwitũ. Nĩ ndirikanaga kesha yathira rĩ, nĩgetha nyone kĩberi Ngai anyonirie na kĩheo rĩ, kwa neighbor rĩ, tondũ gwitũ mũciĩ kũhakanĩtio nĩ rũĩ rwa Nyamindi rĩ, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ kwagĩire majini. Na majini macio nĩ mamakagia andũ mũno tondũ mahũraga mabati magatĩrũrangwo. Nĩ ũrĩa tene kwaiguĩkaga kwa ng'ani kwĩna majini makoma. Rĩu rĩ nĩgetha Ngai anyonie ndĩ na kĩheo kana gĩthomo gĩtiarĩ kĩa bata kũrĩ niĩ rĩ, kũndũ kũu athĩ gũkũheo nĩ mũbĩa wa Kathoreki akĩhũrwo nĩ njini icio. Wa ACK akĩhoya akĩhũrwo agĩtunjwo nginya uniform. Alikorinũ magĩthiĩ magĩtunjwo nginya ndarama.We gwatuĩkire atĩa? Kamwana karĩa gakũrĩa mũciĩ ũrĩa rĩ, karĩa karegire cukuru rĩ, toko no kahote maũndũ maya. Ĩnwe niĩ ndathire mũciĩ ũcio ndathiĩ ndiahoire. Ndaiguire mũgambo wa ng'ombe yarĩra o rĩmwe mo. Ng'ombe yarĩkia kũrĩra rĩ ĩgĩkua. Hagiũka rũhuho. Rĩu ndĩrakwĩra ũndũ ũrĩa wĩkuo ũngĩthiĩ gĩcagi ũrie. Ũyũka rũhuho rũnene mũno rwa kĩcuricuri ũkĩruta mũthanga. Mũtumia ũcio wa nyũmba ĩyo rĩ, tondũ ekĩragĩrwo irio agĩkĩrwo nĩũndũ warĩ kuo ekĩragĩrwo irio ũgĩkĩrwo mũthanga. Mũthanga wakuo rĩ ngĩigua ndĩrona mũgambo era andũ maingĩra nyũmba makĩingĩra. Hau andũ makĩmenya atĩrĩrĩ mwanake wa ng'ania nĩ mũhunjia. Hau nĩho ndaugire atĩrĩrĩ tondũ ndĩna kĩheo rĩ, andũ gũtirĩ andũ manũmĩrĩire rĩ, kaita ngĩiga kanitha. Nĩ ndathire ngĩkĩgana andũ angĩ kũrĩa Kagumo. Ũtanaiga kanitha rĩ? Nĩ ũgũthiĩ kũhoera kũrĩa kwa majini nĩ kũmahoera? Nĩ mathira na ene nyũmba macoka. Na kwagĩa igweta atĩrĩrĩ mwanake wa ng'ania nĩwe ena kĩheo. Na hunjia arĩa angĩ nĩ mahũrirwo koguo nĩ wathiĩ wekire atĩa? Niĩ gũtirĩ ũndũ ndekire. Ndarũgamire ũhoro ũgĩũka. Ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndekire. Ng'ombe ĩgĩkua, andũ a nyũmba magĩcoka. Niĩ ũhoro ũcio wathira rĩ, ngoma ciathiririo ũguo. Na ngĩgĩa ngumo nene mũno andũ makĩaria rĩtwa rĩakwa rĩkĩambia kũhunjio kũu hiki. The following day rĩ, after majini gũthiĩ rĩ, tata etagwo Wanjĩra mũthĩ nĩ mũkuo ndarĩ muoyo. Ĩno ya nĩ ritho rĩmwe. Niĩ twĩ kũu rĩ ngĩrwo hoithĩria irio ũrĩa mũndũ ahoyagĩrio hwaĩ-inĩ. Ritho rĩake rĩkĩhingũka. Rĩu nĩ kuga mũndũ ũrĩa kĩheo enakĩo. Niĩ rĩ reke ngĩthiĩ ngiuga nĩ ngũhingũra kanitha kũndũ gwĩtagwo Kagumo. Kagumo rĩ ngĩgĩa mũthuri arĩ mũnjeci. Ngĩarwo mũiga handũ hega tondũ nĩ akuire. Ũcio nake abutĩtwo wĩra na thirikari ana mbeca ciake milioni cigana? Igĩrĩ. Tũkĩhoya mbeca ciake ikiuma. Akĩndĩhĩra horo akĩruta taithi ngĩgũra KYY 184. Yona ngari cigana? Rĩu nĩ mwanake mũnini wa makari. Nĩ mwanake mũnini wa makari. Rĩu kanitha rĩ andũ maigua ngumo ndĩrahoera andũ agacokeria indo ciao rĩ kanitha ihũre Kagumo. Joyrad. Keihũre. Rĩu niĩ ndokĩraga o Friday na Saturday na Sunday ndakuaga andũ akanitha tũgathiĩ kĩrĩma gĩtagwo Kamũruana. Gĩ Kagumo. Tũkahoya kuma thaa 11 nginya thaa cigana?
aigiri reke kanitha kihure andu kundi kwa macani reke ngehero mataithi ke kanitha ihure ki macini ke ati riu ngiona atiriri riu ndiguka ngumo ngiona ritwa riakwa ni neha muno akigia pastor mwe wa kundu gwitagwo Mwiki etagwo wa Good Hope Church etagwo Reverend Wanjau muhunjia nyendete muno agorire Kirinyaga akinjira atiriri na to ndiraigua uria ngera kuhuthira ri no nyende ukihunjie Mwiki ndirikanaga wega muno crusade ya Wanjau na nie Mwiki twekire thutha wa kanitha ya Catholic handu heke wanja kinene muno na ndeka crusade yaihurire kona tukona reke andu mahone ndukimenya kire biu reke andu mahone kanitha ya Wanjau ri yani na andu igana ri kinya andu 400 reke andu moke kanitha tukiraramia ndiko ngiuria atiriri ni kanitha ndiraihurire guku na ndina kiheo ni ngithie ngiaka Red Soil nyumba ya mabati ni hingure yakwa riu kanitha ria ngiatura aciri kothe ngikua aya riu ri ndatua kuhunjia kuria Red Soil riu crusade ndarikia na andu ni maingira kanitha ya Wanjau ni maingiha biu ni twabatithia andu kundu ku kanitha kwa Wanjau ni gukiria andu mena nginya Mercedes Benz BMW reke nguthekie nginya kanitha yo he mundu umwe jaji umuthi jaji wa Kenya ari mucirika waku taithi pap na nengira 200,000 ni sadaka muheshimu etagwo David Mwenje ndana mwigirira moko kanitha itheo Mwenje uria akuire ni wanyita ndanyita riu kanitha yo ngiona atiriri mundu no itongarira amurehera guku na sadaka heo arajikio kiria jikia kitangiri kibao yuga ne nguhingura gakwa mokage gwakwa ngithie ndabire ngioya marua Njiro kanitha-ini wa Jubilee Restoration Church wa Pastor Njoroge ono ngemuria Bishop Njoroge no akurie ni ukanginya indoro kwaria ni ndio marua ke marua ngianjia haria Red Soil reke andu moke ngikinya andu 1,600 ngireherwo pastor ngiwa kuma kaya wa Ngware ni ndathima ngiona pastor wa kaya wa Ngware na nire vision yakwa nayo tiyo timwe na turagaya na bia ngiona sa kiandika marua ma reconciliation kimena ndikwenda kuhunjia na kanitha iyo ngetha marua engi ndirio kuu kanitha-ini iyo ri ngiona riu ni menyekire nginya andu ta Ng'ang'a ni marajita Mumbatha tariu ndathiite kwa Ng'ang'a Mumbatha wa Neno ngabatithia andu makiria ma 3,000 twarikwo na mundu ta Faustin Munishi riu we twahunjagia nie Munishi na Gilbert Dea nigetha Ng'ang'a na Dea moke mathie ku Ngeretha ni ndatigitwo Ronald Ngara ni ndatigitwo kundu gwitagwo Ronald Ngara ground ngihunjia crusade twina Munishi riu mundu uria etagwo pastor wa Fura uria atigirwo kanitha wa Neno Mumbatha ni ndatigagirwo ni ngi mahitia bandekire rigatwo tuhitani na muthe ndrona ni wanyita cio ni andu moekaine biu riu ndakimenya ka international riu ndiretwo nginya kundu ta kwa Muiru ngathie ngahunjia ndi kundu kwingata ngahunjia ngona ndirona ngiri cia kwa igana ki ni ndira makahaya ngathie gicagi na makari ndi hau ndambire nginyitana muhunji umwe kawendirie iria ngari ndire ngari ndina igine wewe ndirakenda ici cia nguvu ici cia nguvu wiga kandika pijo tika wai na kakandike NB ka Datsun kwa yake machine kia ngari kwa machine Mercedes gathie nayo kwendia guoya riu ri nginyithana pastor umwe pastor uyu ri akorwo kundu gwitagwo Kibira etagwo Pastor Jane na ndambire kumuhikia pastor ni mahikanagio kuu no ndikuhota kuhika ndahikanetie nguga nita ndahikite tondu ari mutongu biu ari mutongu nie nginya na yake ona wina kiheo na nie ngiamba ngithamira Kibira kundu gwitagwo Kibira Plaza Kibira Plaza tukiaja gwikara kuu kanitha yake leo ngihunjia kihoro uguo riu ndiroka guku na kuria ndirahunjia thaa 8 na kio ndire kamwana neke ndekahikie kaihurithie kanitha guku ndeke ngwire ona pastor ucio ndahurithie kanitha nona ngiri kuracia kwao tondu aracie kwao no aheire mbeca cia kuracia
na mbũri cia kũruta na nĩ wathimire thuti nginya ũhiki wakĩrĩ na kĩheo nĩ wanyita nginya nĩ ta mwĩ job nĩ ta job tũrĩ rĩu rĩ nĩ ndagire challenges kwĩ meyaniko na my sister na my brother makĩnjĩra ũyũ ũrahikirie nĩ mathĩ nĩ mweka ũhiki ũcio ti wa rika rĩaku nĩ mwekire ũhiki kana twekire ndararua horo Kawangware okay no rĩu Munyaka rĩ pastor ũrĩa atwĩkithirio ũhiki rĩ etagwo Maina no akĩrĩ Nyaga nĩ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ ni certificate yaku ũhiki ndigũtwara kwa registrar tondũ ndwa nĩ kũhenia ũraheni mũhenie kamwana ndĩmũhenie na nĩ mũndũ ũcio arĩ mũkũrũ kũngĩrĩra kũndũ kũnene mũno tondũ mũirĩtu wake tarĩu ekatana nĩ mũhiko ena ciana ithatũ na nĩtuge nĩ gũkũhenia tondũ nĩ arona nĩ kamwana kagĩke na kĩheo rĩu rĩ challenge ya mũciĩ yoka mũno ya mũciĩ ũrĩa ahikĩtie mũndũ mũkũrũ rĩ nĩ ndonire wega rĩ reke ndĩke atĩa wĩmunye nĩ ngĩmunya munya wa thikũ ndarika ndaumire kĩrĩa no kũigĩtwo wega ũrarĩa wega ndarika ndaumire kũu kĩroko ngĩmĩra ndathiĩ ranchawa nĩ ngiuma ndiacokire rĩngĩ ndaikara rĩ akĩanjia kũnjetha andũ aitũ makĩmũkandia ũgĩikara atĩa ũgĩikara ũguo rĩu kanitha ngĩnyitĩrĩra kanitha ũkĩingĩha andũ aingĩ nĩ hagĩire rĩu ahunjia nĩ maramenya tarĩu nĩ ndirikana mũhunjia ũmwe tarĩu nĩ mũhunjia mũnene mũno ena nginya TV yake okire kũnjetha kanitha-inĩ niĩ ndĩmwĩre nĩkĩ hũthagĩra nĩgetha honie andũ ndaretĩkia kwĩ hinya wa Ngai na twanathiĩ nake tũkama tũgetwo kũndũ gwĩtagwo Kodere ACK Church nĩ pastor wa Rũtere mũthenya tũmenya nguo ya Gĩthũrai twetwo rĩ pastor ũcio tondũ nĩ ahunjagia andũ makera mũno nĩ mũthekania rĩ ona mũthenya akĩaria mũthekania mũno nĩ mũndũ wa mataro mathekania rĩ ahunjirie njikarĩte thĩ akĩhunjia njikarĩte thĩ tondũ warĩ main agĩthekia acirika PCA warĩ gwa PCA arĩkia agĩtia sadaka akaheirwo 60,000 60,000 gũgĩtuĩka ona he mwanake ũngĩ gũkũ okire ahunjie mokire nĩ areka magaithia ndagĩka 50 ona niĩ maranjĩra ndagĩka 15 niĩ ngĩkĩrũgama we meciria manjĩrĩria atĩa na ndikũria meciria ngwĩciria nĩ Ngai ndarorire ngĩona kanitha ĩyo andũ othe nĩ akenu no ndarora kona ngĩona harĩ na mũtumia aikarĩire wheelchair niĩ itekũmenya atĩ nĩwe ciarĩndĩ wake wa kanitha itirĩ ũndũ ũngĩ gwathire nĩ ndaugire Ngai akũhonia akĩhona nĩ kwona ndaumire na pick up akĩhona hau ndaumire na pick up na ngima na 100,000 ũcio pastor andora anjũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩkaga nĩ ngũka gũcera gwaku okire akĩnjũria no kire itete mbaca nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ ũhũthagĩra mwena nĩ ũtekĩrwo ũhũthagĩra ndahirwo kĩheo kuma ndĩ mũnini rĩu rĩ pastor ũcio ndagĩthiĩ na agĩtherema tondũ mũthĩ nĩ mũtheremu nginya kũngĩra kũnene mũno nginya ũmũthĩ athiaga na bunduki ngari-inĩ ona kũhe ndĩrarĩ kanitha gwake na ndĩraikara arahunjia njikarĩte hau ndĩramũrora na maitho ndanandirikana rĩu rĩ niĩ ndoka rĩ nĩ hokire pastor wa kerĩ na nĩ ho rwĩhũrĩire pastor wa kerĩ oka tondũ ndamuona TV-inĩ rĩ na nĩkĩo njĩraga andũ mũtikanetĩkie mũndũ wothe marona TV-inĩ na matigetĩkie mũndũ wothe marona akĩhunjia akiuga Jesũ nĩ mwathani kũrĩ andũ me thĩinĩ wa kĩhunjio no marĩ o thĩinĩ wa ngoma na wĩmenya nĩkĩ tarĩu gwĩ kairĩtu karĩ ho hĩndĩ ya Petro kairĩtu ko kamenya maũndũ mothe no rĩrĩa kathire kwĩ Paulo na Petro kerirwo atĩa ngoma ĩrĩa njũru thĩinĩ wake nĩ ume na kahũthagĩrwo na andũ kũmatongia rĩu pastor okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ũguo ũthiĩte na mbere rĩ no nguonie njĩra kũingĩra KBC TV-inĩ na no nguonie njĩra ĩrĩa ũgũtonga hĩndĩ ĩyo utoke no thiĩ na ngari ta citũ na wenda gũthiĩ kũrũcio ũgathiĩ ngĩkuthi nginya na ndege no ũgĩthũre kwĩrĩ helicopter we nĩ ũgũthũra aca maica no manini niĩ ngĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũtũ nĩ arahonia andũ ndone marahona rĩ nginya mũkingo rĩ na ndĩna kĩhota gĩake rĩ ndũkĩreke tũiguane nake tũgĩthiĩ twambire gũthiĩ Homuradi tũkĩrĩa nyama choma tũkĩnyua soda agĩthiĩ gwake na niĩ ngĩthiĩ gwakwa waikara high rise hĩndĩ ĩyo
Umuthi turaria Eshimorateva ni ohirwo na kanitha wake ni wathirire. Okay. Sorry to say. Riu ri tukirikanira tucemanie mukawa Nairobi. Mukawa ucio wetagwo Silver Spring Hotel. Gwicira nginya umuthi uri okuo. Ukihituka haro hitukite Refuneral. Okay, ndawona. No awona. Tugicemania ni ndiagitwarwo ni Uber. Cio ndayo kana kire Jehova giake. Ukiingira we ni wakurugamira indo ciothe. Akinjira atiri no nyende ucemanie na ahunjia meho andu meho anene muno. Na andu acio maundu maria megukwira ri wike atia witikire. Yes. Yona riu ni ndongire ona ri kire Jehova ngugitwarithia iki akiri kinene. Na andu a kiheo ndina kio ya kuhonania ngari ndina cio ni ndirahonia andu ndira struggle na riu nderwo ni ngwonia andu makundeithia kuingira nginya TV-ini we ni ukurega yuga ndikurega ritwa anjiri atiriri tutiguthie Mombatha na ngari ria mbere gukuo ndi ndege haya hau niho ndamenyire kuma Nairobi guthie kuma Wilson guthie Mombatha it's less than 45 minutes it's less. Twakinya Mombatha ri ndatwarirwo mukawa-ini no mukawa ucio hana casino akwo ni casino witagwo Casablanca ndarikana wa mapembe twathie ri twaingirire casino mundu ucio akiamba kinjuria atiri muhunjia ucio uriona muthako toyo hau niho ndamenyire ungikia mbeca casino ri kinywaji na kiria giothe uria waheagwo bure gutiri kindu urihaga ndikumenya akiona igirira gakumi yona ni aria akapote nari ngigirira ngireo ni muthako pota pote akinjira we ndukamake icio aria ni ngugucoke ona maroka mena ki mena mbeca aria mokire mwakorire twi karumu private ri mokira ki briefcase pa kihingurwo kina mafairo kina maratathi ni ngina mbeca cihurite makinjira we mwanake munini muno na riu ri hau ukinyite ri ni uroneka we na njata na no utongi ungenda gutonga ona ungenda gutwika ungenda kuigana ta Bill Gates no utongi wale ta miaka ta igana ndio na miaka kindu tuge 20 something 29 29 to 32 hau munini mukijona ndenda gutwika mundu ta Bill Gates ri watane jitikire maundu ma na makijira undu wothe ukwenda kanitha guteithika tuguteithia nginya gugwakira ni tu twakiri uyu na kia kanjira yes bata ni witikire gucaida uria gwika atia uria ukwirwo witikire ni ri ndakigua ni ngari nene ri na ni mbia ri ningukiraga ningukionio gwikira signature gwikira signature ni urathoma mwanake kana tia ndiathomire nie ni ndarogwa aya kwe andiko iundu ni ngicaina gucaina ngithecwo BMW na bia tasigana uguo ati bia tasigana itagiri mana matano hau mbeca itahutitie yeni ni gucoka mundu acoke kivi yake kinde ni gugitwika atiri andu ani turicemanagia nao Nairobi ni marioka Nairobi he handu twathiaga opposite kwa gwetari twa kamenyeke muno tondu muthe no secret society ngari ni njeru waneyo ndahe njeru ende yari njeru KH811C blue in color mwanake yo mwanake ri ni arakehutikia uyu ndona thimu ri ni Samsung S8 niri makijia tulicemanagia na tukuhurirwo thimu haria tulicemanagia twacemanagia Zimmerman twacemanagia Serena Hotel opposite nyumba yau ungithie nyumba yau ungikinya hau gitire thaa ici ukora hena kithi ya eru na hena soja atetekera andu maingire na no ingire na kibandi giaku riu twacemania niho manjiririe atiriri riu ri tukwenda kwira wira wa kanitha waku tuguguteithia no ni waingira secret society kundu ti gwakanua kaingi kundu gutare gwakanua kaingi na wamenya kundu kuu ni ngukwira maundu kwehondonirio maritu muno nginya maundu ngikwira thaa icio umeke na ngwira marore thimu-ini thaa icio umakore thikireirie riu ri ndacaina secret society makinjira atiriri uri ugwika kiheo gitikura na ni makiheo gitiuraga ono ngeka ati agenda gutunya kiheo gitura thiini waku na nikio ona umuthe mundu ekirabu ni anyua ni anjia guthio mana ni akuhoera andu
tondu kiheo gi thiini wa gi thiini wake riu ri nie ri endia kiheo mbia endia kanitha-ini kuhunjia no akuhunjia Sunday uri na ngita society power yari maita matatu ndarikana wahingurire kanitha handu power ri yari maita maigana matatu ngionaga kwangana ni kuo kwega korwo yakihoyagira andu ta 5 makahona atano magiruka matahone riu marahona andu 10 ri tikaba guku aya kundu kuu ni area China ni uguthii na barabara uguo uthite na barabara wakara kimanja kia kibau hau ni tweritwo kaundu gakora mbeca bara ndugati ndugatige no makuigire mbeca handu hothe handu hothe okay nie rengi gikara ngikebe to maica ni twega no ndu wa kumakania acirikari ona mari ahoyo uguo nikio njugaga andu ni hinga ona mari ahoyo uguo matiramenya ni ndaingirire kundu maranjihota baba wa kiro mutungatiri na ngari njeru agura na ki tutineka harambi kanitha ri ona matirarihio kiwanja ni ngurire ni ngurirwo ndiramera macange ni mararia nginya irio kanitha-ini we nginya ni uramarugira riu nginya ndiramarugera nigetha maingihirige gwatuika nginya kanitha ino ni kanitha ya andu aria kuria kuheanagwo irio ni undu mama nginya kayo uri nginya guthi kuu mundu rao kana gakua nginya mitu agathie ri ukega gukateneke ngikara nie ndiramenya wega biu ni ndaingirire kwa irimi na we ni we ui no ndire ndaingirio kuria maini nigetha menye maini tondu ri nitweragwo ici ngiri branch na ici ngiri headquarter na niho ndacokire kumenya ngimenya branch ciao nyingi ungigathi branch yao mutiikira mutharaba to wa Jesu mekiraga itimo kanitha yothe kona ihurite andu na ina itimo iyo ti ya kawaida aria mbere kana ko iguru ria nyumba muguyo hana ba itimo thiete uguo decoration ni ta decoration riu ri no urathie no ndirathie ugituika atiriri mwemba uyu mweru to ni ndi mwemba mweru ni arendeka aingire ku headquarter kimenyane na nene ni ho ndacokire kumenya mbathi ingi wonaga barabara ni cia iria-ini hatigari ngukira hau ni ngukwira twagiikuruka ugituika nguthie headquarter mundu wakwa akinjira twikuruke twikora athuri aria maheire mbia magiterire Mombatha twakinya ri twakiambire guthie mukawa tukiria mukawa hau Sabasaba twicoka tukioya Uber kuma Sabasaba ni kindu kilomita 5 guthie Pirate Beach twakinya Pirate Beach ri ni ndakorire kundu andu marethambira na etikie Pirate Beach guthiaga andu anguma hingo ciothe hindi ya season ya Pirate Beach ungithi Pirate Beach kuingira gate-ini akorwo acoretwo ki visa ya skeleton andikitwo danger ta muthiro wa wathie ku Pirate Beach every season mwaka no nginya gukwire mundu kana ukwire andu ku iria-ini ndona na andu ni kuma tari kwi hindi mwanake umwe thambagira twi ku arengirwo ni amu ici itagwo papa arengirwo gatagati mwire wiki iguru kiongo bugirwo mwena uyu riu ri twakinya Pirate Beach ri muthuri umwe akinjira atiriri guku twakinya ri umbirikane kwa mutaratara we na ndukarie muno na mario kuona haha ri tutikana maigue aya ndiramenya maya ngwaria haha ndiramaria njoke nyone mariko no thakame ya Jesu ina hinya amen riu ri twe hau Pirate Beach bakingimoria atiri guku twoka gwika atia ngimenenie gwithambira ndiethambagira na hindi iyo witikie nirio ngoma ciokire Mombatha ndaingira Mombatha ni ndambire kuma na andu aingi iria-ini riu ni twakinya iria-ini riu ri ndaheirwo matumbi macio matandatu na nikio wonaga omothe ungithie kwa muganga uria original agwitagia matumbi matandatu agwitia mbaki toci na kahiu na nikio wonaga tari no igua na guku Western andu ni makwa muno yoragwo ni akua athi kuona toci nake
na kahiu agwetha mundu uramuragire. Okay, nikio igwa na ku magithi guthika mundu igwa mwiri ni warega guthie ngari ni yagarurwo na yagarurwo ri nguko ni atio namba kiki barabara yeah nigetha makinye kuria macio ni magongona. Ni ndaikia matumbi matandatu ri undu wa kumakania uritari ndona gutire go question ndiraikia niki nderirwo no question weke ora tu ora weke na hau mahuthagira kiria mahuthagira slogan ya itagwo Nike Nike ni ukoragwo uhetwo Nike you got no intermass kill everyone gutire kuohera waria uraga mundu wothe kuguri ukoragwo no wanyita riu ndaikiari ni ndamakire muno na ni kwagia njira nyumu iria-ini na tutina thukia plant ya mundu because that is a plant it plant tukiro twike ati tiro tumirire barabara iyo twaingira barabara iyo be mama uraikia one ndiraikia rimwe kana maikirie gubacania tikubacania rimwe uharia ri gukinya uraikia hinya waku wothe ria kinya haria ri ngirekeka ati ngiro turumirire bara twaingira barabara ri iyo ri ni hokire njira nyumu ta haha na ni ngoroge aje ndioi ona ejuria Tarmac road ngari ni yoka twaingira mukuingira na ngari ni ngari yoka ti kuingira ni ngari erehe all right ni twaingira ndakigwa back left twaikoroka twakora kenyumba kinene nyumba iyo ri kuhingura tiko knock nena baira huti oguo beke hingura nyumba ya hingura tondu nderu atiriri we umiririe ni hindi uthiete gutonga no hindi yo ri ureciria atia ta mundu riu ri ni ndikire brain washed ta mundu tari wona yundu ndikire brain washed na ni nyendirie uhoro hiu ndiraigwa ndirawendete ndi gutonga kona magic gibara ni gia ta kuria kwa Musa ni Musa watumire ni Musa ni ndaingira kungikora athuri ta Red Sea athuri mena nguo cia black kimareka maikarite thina mundu na laptop kando ri hena iritu akumasafa na iritu maramasafa meke mejaga utiri mundu ejaga ndio kana ni urona kundu kurainu uri wandu maina mejaga ugecia no kawaida ti kawaida macio ni marahoma rani na ciana citu ona moingira kuria mwakinya kinyumba-ini ri njira ni yagire kana we ndwendire kumenya kana njira ni cokire muiria-ini thini ni interest yakwa yari kuria gutwara guhendi kumenyana okay turore kwa twika mugeni yoka ni agisafu ikono ito safirwo nake undu wa mbere ni iria maziwa ya packet ndikuga ni riuru undu wa keri ni ngirathi ya thakame ukajurie ni yaki no ndacire kumenya ari andu no ndukuria kiuria no wa ni thakame ndukuria kiuria okay no ndacokire kwirwa atiriri tondu thutha ucio ndacokire kuria amenya na ndacokire kuria ngiuria thakame no twanywa na iria ri twanywaga niki ngirwa atiriri no na accident isiekeka kabarabara ukona accident ikeka haria bora export fulani andu ni atemange no hatire thakame thakame yaiteke thi yako kuria iria ipi ni itwikaga kiria ya kuinitiate andu uyu ni uranywa mwanake riu ri ni ndakinya ku ngiamukoro nderu atiriri undu wa mbere ni kugia baji yaku mbete ya haha na haha ndieka nona eno side ndieka na wanona aini maraina iko ici twa Kenya athi ngima kinya gospel maina na sign iriku wanona andu mareka campaign atongoria nene muno maraizi anene ma prime minister mareka na sign iriku ino ni kuga Shamla Flash na ni kuga Saitani arogocwo okay Shamla Flash Saitani arogocwo na ini makeina mararikia na Shamla Flash nyembo icio taru ni hemu ini umwe itakukweta ni agorire ku mucemanio kuria muriiri ku the Australia moini icio ni cheese as we are talking now ni cheese ni arekagirwo nginya harambi oneka ni agutwika nomo kiko kiria eriwe eke tondu agikire muciari ndekirire kwenda ni gutuma tumira andu aria all right ni wanyita riu ni ndekirwo nyambo ici ri ni nderirwo
njagure ngwenda gutonga na ihenya kana slowly gutonga na ihenya ni 13 years gutonga kahora ni 25 years na niko gukuria kiuria ciande nguria atiriri wanona mwanake wa miaka 18 19 20 Ela Prado Mercedes Benz Pajero apartment na guka wake wa miaka 8 nginya kivi ametoa wapi meko arutite ko mundu ucio ahetwo kuma kuria nie ndaheo kiria ithini yo ndaheirwo gya kunywa gicoka ngirwo riu ndekirwo bete ndatwika member na ndaheo rutaro wa guthiaga branches hena kwamukirwo kuria wamukirirwo no no ria mwana makagirwo kanitha-ini ona kuu no guo mundu amakagirwo uyu riu wonire uyu pastor uria andwarire kuo yetiwe ali introduce ucio ni wewa wa kundwara nginya haria mbere uria mwana aheanagwo mwenake bumper to na oya eri manja indithirie marua acio ni arogamiriria kwa eta muthuri na mutumia ni tohiki ni ndamukirwo riu ri ni ndambirie kuona riu ni tugutwika riu ni twarikia mucemanio riu ona riu ndramaka riu twarikia mucemanio wanehirwo nguo cia black thuti cia muthuri komenete thuti cia black ciendete kai nehirwo thuti cia black nehirwo ma bring ki ugitwika riu ni kuma gutiuma guria muingirire ni ndirenda kumenya kuma ri wakinya handu ka festire urute nguo waruta nguo irio heirwo mathuri iyo rikiragwo wathie ku oho cia kuma nja okay no ikare kifundi woma utari nguo umeka hora na thutha utakorora wauma nja wakora mundu akuhe nguo ingi iria uma nacio ugekera ugeka atia wauma kihuta atiri murango ni uria ni ta gate iri wauma nja ri yindi kwirire riuma iria yes ni walikaniria na kuma na barabara yes wauma nja ri wamba kuona gituma ona gituma ri nikuo ukahorwo nyamwe hana spray wauma we njaga ya njaga tondu waciarirwo ni ukahorwo spray na spray yari soretwo nyoka ni ndirikanaga nyoka ya green kahorwo guo wahorwo guo kaheo guo njire kahinguka riu no ingirire kuo njire kahinguka ri ngari igoka ni namba res mugakuo mugakinyio haria uria muma nake twinake mugutwari twinake aria twatigania aria twatiga ari eri na ni matigwo niki nigetha moke mandehere kindu mandehera kindu na ninjitikire kuruta igongo indi atwika initiated yes ndacoka ri ni ndiaheo ndiacoka na twacoka kinya Nairobi na mundu wakwa acoka Nairobi ri after wiki imwe cio ni mahora thimu tucemanie opposite na hotel wathie mucii ri tondu no eko yundu ri weciragia ta we ku nyumba we wiki kae nguthie mucii uguthiko ikiria happy ini tondu kiri na mbia ndikiri na mbia ukujigwa Naivasha na ku heritage no igwa kwenda mugithire riu ni nyambirie maundu mathe ni nyambirie kwenda maundu mathe haro ndirathi ngaigira ta ngiri igana ngera andu manyue mwanyua mbeca icio no murirwa no murihora mundu ari weso na cuba mundu akwe riu ni igongona andu amwe makunyua mbeca ciakwa mainuke na ngari we ngani ahurana ni makwira barabara mari arethi ni igongona riu we wira-ini wa ngoma riu wira-ini wa ngoma ucio yakuraga uguo ri wrong term okay riu after wiki imwe aria matioka kuma Mombatha ndio tucerena cagura kinaki ngicagura nguheo nyumba haria wirirwo ucagure kana ni 15 years kana ni 25 years wacagurire 25 kioneo wikaikare no kwina ingima mekaga atiriri macaguraga short term ukona mundu atonga rimwe for example eka mundu karikirwo mathiko juice kanini tu view na karakwire gikuo kitari gia kawaida karigwa mundu wa miaka 20 ri akua gikuo kia athie ku na kwe mutongu na akua ri na tondu mundu ucio ni aragwo ni arakoma na rumeri ne ni ibada ya kuria gwakiria kwa Illuminati ri na nikiwa igwa rimwe ni igwaga igwa pastor fulani na kanitha nene muno ihurite andu no akoma na tumwana uguo ni gwerirwo kuria na tangiko guko erirwe ekagio tangiko kanitha ndingikate ngeihura
Riu ri nie ndacagura 25 na ndajia gutumbika ni nderirwo atiriri ucagure tukuhe nyumba igiri na tukuhe pesa no tonwa igirie guku urute murugo igongo kawahikanirie mundu uyu ndari na mutumia hindi yo okay aumite kagumo hindi aumite kagumo kuria ndaumite na kauco tutheketio hiki nake haya yugadi kuruta murugo igongona niho ndaheirwo option ndumirwo mundu ungi ndimurute igongona ari nie na ni njerirwo maundu mariku haria ni hahurire mundu thimu na kiwa ni akwenda kujoini no muthi kuna andu aingi muno menda kujoini kwa ngoma na ndimeri atiriri ni matige kwiriria ni kuru kwina sama muno mundu akiingira no kiuma ni gukaya no kuri we prayer warriors riu ri mwanake ahura thimu ni erirwo uria tugucemania nake ni ndaheirwo assignment ya kumuta igongona na njoke thutha ndi kuria Mombatha tauma ri nderirwo atiriri tutairuka nginya handu hetagwo Mutongwe Mutongwe nderirwo njoe kahiga kahana kagurudi kirwo thi ndigaikia ku iria-ini ino amenya the following day kwa Mutongwe bori acamire thiini yuragira andu 422 maundu ma ni rira 422 after andu acio 422 gukua kia guri boss ikiraga ciana 21 kia guri boys na niwe ureka uguo riu no aigua no anjirie gwika iundu riu urahuthika utekumenya utekumenya riu ri ndoka onake ni ahura thimo ni auga atiriri ni akwenda kujoi na ni akwenda gutongakirwo mbia cia kure ya tukunengera mbere ni milioni 5 no guka handu hana eri oke handu hetagwo Mariri no kwe mwana waku no kwe mutumia na ukena kahiu oya akinya toni akinyire ndamurie ni witikirite mwana waku na mutumia tumathije augire imo ikabocio mutumia ndaramenya riu meharia tugicira na ri utuku no ni family ikinjira ndikuhota kabangu ari ni ngai akihea idea andu juga ni ngai ahire idea nderia mundu cia atiriri wiki ogwe urute nguo ciaku ciothe ukinyanga Mombasa road barabara gatagati andu kirereke ngari uke murongo wa mbia ciaku ni ukungora ku ore cia he mundu angetera ukinyanga barabara enjaga ndakamerute akinyire barabara gatagati cio no ni gukwangia akuire riu ni ndacoka ri nderi watire tona warega maundu maya ri niwe tukura riu ri kanitha kwari na andu ahoi hatumia tatu mari ahoi no urahunjia hiti hatumia tatu letigirite muno mari ahoi muno na ndienda kumarora na maitho to ndaigua makinjina riu ri ni ndacoka ni ndera andu ndi kwenda makijana ni makuruta ki igongona ni kiambia kuhoya ngai na ngiona ni hititie na ndirikana muthenya umwe ndi kundu gwetagwo Mwiki ndauma kanitha-ini ni ndakuirwo ni ngari yari ya white na rocio mathi ya kunjuragira Ruiru wa Taaramu makinya makiuga ehe thakame ndingitikireka ni andu oi kana ni andu matumirwo ni andu matumirwo riu ndageririo thireti nyingi muno ciakuragwo mara ni uthire na ngari mara ni uthire na ngari ni gakanire mwaki injini mara ni uraigua mara broth ni gukire kuria urekara broth ni gukire ici ni we target mathina eke ni we uma target mara ni urwarire guku na guku riu ni magiri na njira mo haria wero mutumia uria umwike igongona na ndarega no warega riu ndarega riu thakame yakwa ni ereka kupanishire marenda riu thakame yakwa ni ereka atia irendo riu musado uria ri ndaheagwo ni uri ukiambia gwika atia kwehera kunyia haya ikarangite rikana ndari na ngari ya kana yari mahete yari KBA 491P Delta Praxia mogu yari ya 800 riuri nie ngithie kandarari ino enda hajakirwo barabara na ngari igithika imana na igithi nginya umuthi na ngitiga ndogo kundu gwitagwo kandara gwitagwo
kibereke kwa muthu etagwo Mondia ngiohwo maguru gwo itari nguo ni ngui yahonokirie Imagine kugira indo ciao. Imagine kugira indo ciao. Ria ndakirire ngiona indo ici ni guthira ngiwa kaba igithire. Reke ngiethe mabishop makuhoera ngietha kuhoerwo na ngiambia guthie mahoya ngiambia guthie fasting ngahoerwo ni mathai ngahoerwo gwekirwo ndirikana kwaca kuhirenie ndaumire guku ngithie kundu gwitagwo no ngithie kwi mutumia etagwo Ndetei niruta ngiri 17 ikura igongona ya kuingata jini icio we mutumia ucio haire ki arikia kuniga ngari kuniga ngamwe na mutumia mutumia uri ari okuo ari okuo ndarikia kugangwo ri ndaheirwo ciringi 50 mutumia kuria aramenya hi kuria waingi ndaramenya hindi iyo ekumenya thutha-ini nigetha ukiandige na nigetha njiwe wa mbere nigetha nake amenye nake akue nigukuhe rugano ruu itanarikia riu ri ni ndathie mutumia ucio aheire ciringi 50 akijira 50 ndaguthondeka jeans itikukugia ringi na indo ciaku itikura uthie wokira kiroko tene utananyua cai kana mai uthie ugure soda na 50 no wanyua ri no wathera majini marakukora in form of what majini mangora in form of biasi aje kura na maundu makwa magia gucoka na thutha ri riu ri ndi nyumba ri ni ugukoma ni uratira nyumba wega muno tariu ni ndirikana hindi mwe mutumia wakwa ndari kuo ni athiete kwao ngithie nyumba no ni ndiramenya raini yakwa ri ihana na githi kwao ri ndamurita thi kwao ndamenya kai gongona ni kuruta ri kurutwo na no marutwo no matingirutira kuria muciro marutire designated plate phrase haria jikaraga riu nyumba ni ngithie gukoma ri ni ndakuria kuguru kwa mundu kuguru kuma ha nginya haha uriri ki kureka atiriki kureka kuguru kwena nginya thakame no weigire nduramenya ugithi ugithi ku report kwa maneiba ugicoka ri gutire kindu neiba makora tora bogoya haya ni guikara nyumba we nyumba ugithie toro wakora ku iguru wa mirengeti kana iguru ria murengeti ugithie toro haya riu ri wathikwira neiba ni gwikindu wona ri mana ta waguruka the following day ri ukaigua ka ukaigua ni mundu aingira na kwina utheri ukirora kiu kirato kia mutumia giukite uguo kimwe kirato kimwe gigathiururuka nyumba giacoka ikauma we ngiona maundu maona thondereka atiri ni ngukua haya ndakoma ri ria ndakoma ndahoya ri ngaigua ni njitirwo kari kwi hindi mundu akomaga ni mahe experience ya majini we hindi mundu akomaga wakoma ukaigua wi kinyamu kinene kiigana njogu kari ukaigua kanyamu kani ino ko hindi ikorwo presence ya majini mokite kuri we ukaigua ni ukomire ukaigua ni witirwo ukaria kuga Jesus ukaremwo ukaigua ni wandika ritwa Jesus nyamu cia gakurekia gitikorwo kiroto ikoragwo reality ukorwo wikuonia broti uraikara ku uraitirwo ri ndiakitwo na pesa cia kawaida aingirite handu hana ndona riu ndakimire hau ni ngiambia kuhoerwo no aria mahoyagira matiahota muhunjia hoerwo ukaigua ni other accident riu kwina mahoire na ikuru akwira bara ngiakihoerwa Mombatha agikwira ngiakihoera umuthi atwire njera anyituna maundu make akamareta andu are hindi no muronana aria tutiri kuma ndanjia mahoya ri ni turanirwo ndiretwo nginya micemanio riu kiria maundu mea ni threat cia maji cia makoma riu ri ndahoerwo urona hunjia ni makua biu ri ninda he muhunjia umukiri akinjira ndihinge na kinjira kiria nguruta he kiria ndarutire ndaruta ri ciakinjikira igongona maica makoma kianjia gucoka ni ndonire maundu makwa ni macoka raini ri kanitha iria ndari nayo kuria ri kwendia ndenderia pastor etagwo Wambugu wakanitha etagwo bread of winners ministry ngimwenderia na ndamwenderia ngiri 40 acirika ciothe niĩ ngiuga ndikwamba kũhunjia kanitha rĩngĩ Kenya mbemba icio makwa mape marũgame no rĩu mũhunjia ũmwe akĩnjĩra ũrĩa ũgwĩka rĩ wagĩrĩirwo nĩgetha ũhunjie ũkorwo na mũtumi nduma nake ndĩ nake no ndaigua ũcio rĩu nĩ amenyire nĩ athire
nĩ orire rĩu ndoya ũyũ wa kerĩ ũyũ wa kerĩ nake rĩ twaikara nake wega no nĩgetha ngoma anyonie gũtirĩ ũndũ ndĩrahota rĩ arĩ ndagĩtarĩ kwĩ hĩndĩ mathiĩte na PC kanitha wa PC Tanzania gũgĩkwo atumia aingĩ mũno no wake akĩhonoka no nĩ ndamenya nĩwe ethagwo oka rĩ akĩnjĩra dadi ekũthiĩ Tanzania ndĩronire kawĩra ngĩmwĩra gĩthiĩ no coka wike matiakinyire mathiĩte mandagĩtarĩ 3 ngari ĩkĩhũra kũgũrũ we no wakuire na gũthekie ũndũ wa kũmakania mũno makĩria ndarĩthie mathiko make tondũ ndakĩmwendete no ngĩheo mũkana kuma kũu kwao gĩcagi ngĩrwo wakinyaga gũkũ no kũragwo ndetereirwo na mĩguĩ na mabanga na ikuru nyame gũkũraga rĩu acio andũ magĩkorwo mamboreci wĩrĩ andũ nĩ makomboraga guns ũragwo bũrĩ rĩu rĩ hau nĩho ndaho tondũ nĩ ũrecirĩrio mũndũ ti mwega ndĩrecirĩrio no ndĩrecirĩrio ũru mũno tondũ andũ nĩ mecirĩtie gĩcagi kaigua andũ matia magagĩtaga Queen Sheba woka na gũkũ taũni kaigua wĩrwo nĩ pastor ũrĩa wa Ngoma onawe wakire ũkona maũndũ marĩa marahĩtũkĩra ũkona tondũ mũndũ ona mũhagaigu ũkona atĩrĩrĩ kana ndĩ wa Ngoma ũkona kĩingĩrire kana ndĩ wa Ngoma no rĩu rĩ Ngai nĩ mwega nĩndathire ũguo kiuma kuo tigana na andũ acio ona gũtuĩka no marageria nginya ũmũthĩ matirĩ matigana wakinya harĩu nĩ hawakinya mũtungatĩri wauga rĩu niĩ kũndũ gũkũ ndaingĩrire ti kwega na he ũndũ kũnjĩrĩte atĩ atumia nĩ wahika na ngiri magĩthiaga nĩ hawekire kamũcemanio kiuga ndaingĩririe ndekire atĩrĩrĩ nĩgetha hakinye handũ hau akwĩta mũcemanio na njuge nĩ ngumbũra ngoro ethere na andũ mathererwo matige kũnjĩtigĩra tondũ nginya ũmũthĩ kũrĩ andũ magĩtigagĩra ũmũthĩ ũguo ũmũthĩ no ngwĩre kwĩ mũndũ atangĩgeria na guoko ũguo kũnjona ũguo akoma barabara agathiĩ njĩra ĩrĩa ĩngĩ na niĩ ndikĩrĩ kũu rĩu ndekire ũguo rĩ mũtumia wa mbere nĩ akua ũcio nĩ wa kerĩ nĩ akua nĩ ndagĩa wa kerĩ nake rĩ agĩa ihu rĩ tũkĩrakarania agĩthiĩ akĩruta mũndũ ndagĩtarĩ nake nĩwe warĩ wa kerĩ ũcio nĩ warĩ wa kerĩ rĩu ũyũ nĩ wa gatatũ ũyũ wa gatatũ rĩ nĩ agĩa ihu nĩ twarakarania twarakanĩrie kũndũ twarĩ Limuru rumu nake tũtiarĩ mũciĩ tondũ ndĩrikana ndamwĩte mũcemanio Naivasha twoka Limuru rĩ nĩ ata twahĩtanirie kĩroko thaa 2 agĩtiga njikĩria moko akĩnjĩra ĩno na nĩ ngũruta ihu rĩ ngĩmwĩra rĩa polisi rutagwo rĩu gũkũ no nathi aruta nĩ mwana ũcio akwĩrĩre nda akĩbutha mũtumia agĩtwarwo thibitarĩ nĩguo kwakuire na nda ĩyo ya mwana na agĩkua rĩ thibitarĩ gwaga atĩrĩrĩ woi nĩndĩrona tachi ũcio tachi rĩu nĩ andũ metaga tachi rĩtwa rĩakwa njĩtagwo tachi rĩa nickname tachi ũcio tachi athiaga handũ ona andũ akauga tachi akora atĩ ndĩramũteng'eria rĩu nĩwona aikagĩrio ngome hana kana mahinya marĩa wahũthagĩra rĩ nomo nĩ image yakwa na mĩario ĩno waririe ĩna hinya rĩu no nginya ĩngĩamomorire kĩoya wa kana nake rĩ no kĩongoro warire agĩkua wa gatano nake no taguo agĩkua rĩu ngĩcokera ngĩona andũ ũguo andũ aya twaikara nao marĩkuaga ũguo rĩu rĩ ũrĩa ndĩnake thaa ici rĩ gũtuĩka ndĩrona Ngai nĩ ahotanĩte ona tuma harĩa ngũcokio harĩa wakinya weka kamũcemanio niĩ rĩu this is not my life neno ti life ĩrĩa nderiragĩria ona ko ndendaga gũtonga rĩ atirĩ ũtonga ũroka rĩu ona nĩ nyambire kũhara nĩ ũharire ona ngari nĩ ithũkire matigĩti gũkũraga rĩu no niĩ kũnjũraga ĩni ũgĩciria rĩu nawe rĩu ngĩciria rĩu rĩ handũ ho tonga mũingĩ na nguĩ ta nguĩ ũguo rĩ kaba tũnini njikare na njikaikare maica marĩa Ngai anjĩrĩire na nĩguo ndecokerire na ndecokerire ngĩthiĩ kũrĩ ahunjia aingĩ mũno na ngĩmera na ngĩthiĩ kwĩ mairĩti mami atanakua ngĩmwĩra niĩ rĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ndathiĩte kameme kau ka mũingĩ na twĩna mũndũ wĩtagwo Wanjikũ wa Kithe angĩaria ũhoro wa devil ngĩhutia hanini no makĩhe buriki makĩnjĩra wageria kuga rĩngĩ nĩ tũgũkũnina na ngĩthiĩ ngĩra mami ndikuramenya harĩa ngũkue mami atanakua nĩ arahoyagĩra mũno
na andũ aitũ nĩ mahoyagĩra mũno rĩu hau nĩho ndecokerire ngĩona handũ ha gũkua na kũraga andũ aingĩ rĩ reke njĩke atĩa reke ndi already nĩ ũragĩte andũ aingĩ nĩ mathiĩte na nĩ ũgũkua rĩu nawe na nĩ ngũkua yes na ndũngĩkĩũraga andũ nao tuĩke nĩwe gũtũũra tondũ thakame ya mũndũ ndĩikaga ta ya nyamũ rĩu ndacokera ngĩona aca reke maũndũ maya ndigane namo rĩu ngĩambia mũtaratara wa kanitha na ngĩanjia gũcokerera Ngai mahoya-inĩ ha nĩho wanjia gũcaria atungatĩri ũkamera ndekire ũrenda rĩu kũnderibũ tarĩu he mũtungatĩri ũmwe ndingĩkũgwetera ndageretio kwamũrwo nĩ atungatĩri othe aingĩ ta 20 o mũtungatĩri athiĩ kũnyamũra Sunday 10 kanitha wakua mũndũ na nĩ ũmwe mũtungatĩri ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ anjĩrire werĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ ũkwamũrwo no rutĩre igongona rĩrĩ na ũke ngwĩkĩre ũũ ndirikana anjĩkĩre igongona rĩrĩ kĩhunguro mena mũkũri wetagwo Nding'ore manjĩkĩre igongona ũcio nĩ wacokire kũnyamũra na igongona rĩhana atĩa atĩ igongona rĩhana atĩa magongona nĩ maingĩhĩte mũno ndetirio ng'ondu ya mwĩrĩ ũmwe na he maandĩko athomire niĩ ndionire ta counts tondũ he maandĩko athomire athoma maandĩko macio kuga ũguo yaitwo thakame rĩ noguo yathĩnjwo rĩ kũgũrũ rĩ gũkuagwo nĩ mũndũ ũyũ gũkua nĩ mũndũ ũyũ ĩrĩa ĩngĩ ĩcinagwo ĩgekwo kwa ũndũ athomire na kuma eka ũguo ndirĩ ndona maũndũ maingĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndĩronire wa mũico no rĩu rĩ he bishop ũmwe ahotire maroho maya na athomeire maandĩko itangĩririkana nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩa matukũ ma tene akĩnjĩra ũrĩa Musa arutire igongona hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mathũkĩtio hĩndĩ ya Dathani na Kora rĩu rĩ nĩanjĩrire njethe ng'ondu ya white ndikana ndamĩgĩrire kũndũ gwĩtagwo flyover kirehe makĩnjĩkĩra igongona na maandĩko mena mũthuri mũkũrũ etagwo Nding'ore wa kuma Ithanga rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo maroho magĩka atĩa makĩanjia kũhorera na niĩ ngĩambia rĩu rĩ ngĩambia gũthiĩ mĩcemanio no ndathiĩ mĩcemanio rĩ ahunjia marĩona guoya marĩona hoya nani rĩu ndĩrathiĩ retwo mũcemanio ngerwo apostle thiĩ ũke ũhunjie kanitha-inĩ Sunday ndakinya kuo ngakora mũndũ ũcio nĩacenjirie na hĩndĩ ĩyo no ũkorwo ũthire uma na fare ya gũthiĩ no ũthire nginya Kajiado ndũrĩ ya gũcoka ũgwĩka atĩa ũkũrũgama barabara ũhunjĩrie andũ wone fare ũcoke rĩu rĩ ngĩona mũhunjia ũcio nĩahota maroho macio na nĩ ngiuga ngũnyita Mwathani biũ ũndũ itangĩrekia na tondũ kĩheo gĩtirĩ gĩathira rĩ na gĩtikĩtikĩ kĩrathira tondũ he mũhunjia aranjĩtĩte juice no amwĩki tũrathiĩ Nairobi Women Hospital tũrakora mũtumia ena ihu rĩa mĩaka 14 gĩtagwo rĩa mũthuthuma ahoirwo agathondekwo akahona kwa mũhunjia na guoko ĩraitĩka he kĩũria ngũkũria tondũ he thakame ya mbũri na ya Jesu Kristo nĩ ĩrĩkũ ũkoragwo na hinya ya Jesu ĩ hinya no go simplify rĩ nĩ tondũ kũkũ ndaitĩte thakame rĩ ngũcianĩkio bishop aitire thakame hau ndingĩcokia mũno hau nĩ bishop angĩcokia tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie thakame ya Jesu nĩ igũrũ wa thakame ciothe na ingĩagũkũria kĩũria kĩu rĩ andũ nĩ megũtigwo na ciũria nĩguo yes thakame ũguo tũtikuga nĩ witchcraft yekĩkire ndiũĩ hau ona nĩ magongona mũno ndiũĩ magongona kũruta ndiũĩ mũno no mũndũ ena thĩna rĩ ateng'era harĩa angĩona kĩ ũteithio na tondũ ndathire kwĩ bishop rĩ hau nĩho ndorire kĩ kana ũteithio warĩ kana nĩ ndirenda kũhũthĩra kiugo witchcraft nĩ warutire wĩra okay rĩu kuma hau rĩ ngĩnyitia mũtaratara rĩu wa kwenda Ngai maroho magĩtiga kũthĩnia andũ amwe cio makĩambia makĩnyamũkĩra maicica twahĩtanĩtie makĩnyamũkĩra rĩu ũrĩa tũthiĩte na mbere ndona nginya ahunjia nĩmanjirie gwĩka atĩa kũnyamũkĩra tondũ kwĩna maranjĩta na ngahunjia no mũno ndirenda gwĩtwo mũno kũhunjia
ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ ministry Ngai anjĩtĩire rĩ ĩke atĩa ĩcoke yenderee na tondũ Mwathani nĩ anjĩrĩirie kũrĩa ngũthiĩ rĩ njeterie Ngai aringe kĩama nĩgetha thiĩ kuo. Aha through rũgano rũrũ rwaku ruothe mũtungatĩri rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrira? Ũndũ ũrĩa ingĩrira nĩ rĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũita thakame, ũndũ wa kerĩ nĩ kũrega kũigua aciari, tondũ mũciari rĩ twĩragwo twathĩkĩre mũciari mĩaka itũ ĩke atĩ rĩu nĩ njĩraga aciari akwa harĩa ndamahĩtĩirie mandĩkĩre nĩgetha na mĩaka yakwa ĩke atĩ yongerereke. Number 3 ũndũ ũrĩa ũngĩ ndingĩrira nĩ andũ arĩa ndanahikia magakua. Nĩ njiguaga ndĩna thirĩ ngoro-inĩ ona kwĩ bamĩrĩ ciao, tondũ na mwana angĩgũkuĩra rĩ nĩ ũiguaga atirĩ na ũritũ. Nĩguo nĩ harĩ ũndũ ũngĩkenerera thaa ici in your life history rĩ kana harĩa ũkinyĩte rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkenerera? Ũndũ ũrĩa ingĩkenerera thaa ici rĩ nĩ atĩ ndĩ mũndũ mũrekere mehia. Yakũria ciũria icio tondũ ndĩrona tũrathiĩ director aranyonia mathaa nĩ mathirire. Rĩu rĩ niĩ no ngenere ndĩroheirwo mehia na ũndũ wa kerĩ atĩ nĩ ndahotire gũcokia bamĩrĩ na ciana ciakwa rĩ ndiatirutĩra igongona no ndĩraciona ciĩku na nĩ ciguaga testimony ya ithe makamenya ithe rĩ ndarĩ mũndũ mwega na no nyende mathome na niĩ marũmĩrĩre njĩra ya Mwathani matikende ũtonga wa thĩ na makahinda kanini. Nĩguo ĩni alafu he kĩũria njũragia mũndũ kana mũgeni o wothe woka gũkũmĩrĩria show ĩno ĩtagwo ũmĩrĩria ũmĩrĩria show tũgoka tũgakũmĩrĩria nayo kũmĩrĩria nĩguo nĩguo gĩtũmi gĩaku kĩnene gĩa kwenda gũshare rũgano because this is your life history. Andũ aingĩ nĩ maingĩraga ona ingĩ marĩ o gũkũ no maugaga ici ngakua nacio ndikenda mũndũ ona mũndũ wothe amenya ndekire nowe ũkeyumĩria ũkauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ ngereire maya no nĩ ngwaria gĩtũmi kĩnene gĩa kwenda gũshare. Gĩtũmi gĩa kwaria horo ũcio mũndũ ũgwĩtwo Shadini na njĩre mũmĩrĩria wakwa mũrũmĩrĩri wakwa harĩa. Ũndũ wa mbere nĩ ũmwe niĩ no nyende society ĩnjoe ta mũndũ acenjirie matikanjue ta mũndũ ũrĩa wa kũrĩa na nĩ mona aya makari marathiĩ mondithia na mũrĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ tondũ Ngai nĩ aheire huduma na ndatigire gũthoma nĩ ũndũ wa huduma ĩno rĩ na kĩheo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wakwa rĩ kũrĩa ngũthiĩ kwanjia rĩngĩ rĩ andũ makorwo mena ũmĩrĩru atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aumire kũrĩa oka kwanjia naũ ena Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo. Koguo nĩ wahonokire rĩngĩ? Nĩ ndahonokire rĩngĩ. Nĩ wa confess maũndũ macio mothe? No nĩ ingĩkũmĩrĩria ngwĩre thakame ya Jesũ igũrũ rĩa maũndũ mothe ĩna hinya. Amen. Nĩtiguo? Nĩguo. Na Jesũ nĩ warutire igongona rĩa mũico rĩmwe na rĩa kũigana. Nĩguo. Na ũmĩrĩria ũcio nĩ twakena mũno. Amen. Nĩ ũndũ waku kwĩyumĩria tũkoretwo tũkwaranĩria ngakwĩra ndona kahinda rũgano wehorera no tũgwĩka kĩ rũgano na Ngai nĩ akinye ihinda rĩu koguo nĩ twakena mũno mũno mũno. Amen. Na niĩ nĩ ndakena mũno na ngũria atĩrĩra ndo tũkĩrĩkagia thaa ici rĩ nĩ atĩ ũreka? Thaa ici rĩ reke njuge ũrĩa ndĩreka thiaga mĩcemanio ya open airs ndĩika na speaker ĩno ya gũcanji. Nĩ kombora ndĩmĩkomborete ngathiĩ kũruta thoko-inĩ ngahunjĩria andũ ngahoera andũ ngauma no harĩa njikaraga rĩ nĩ njigĩte ka business kanini ga siri karĩa mũtumia ekaga atĩa athiĩ nako na mbere. Family ĩho twana twĩho ona twa mũtumia ũrĩa wa mbere ũrĩa nĩ andũ anene. Nĩ andũ anene. Wow. Ndĩrenda warĩrie arũmĩrĩri a show ciugo ciaku cia mũico piũ ũngĩmera atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩmwĩra arũmĩrĩri ũmĩrĩri a show ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ kaba kwĩhoka Ngai gũkĩra maũndũ mothe na wona kĩndũ kĩrahenia gĩothe ti thahabu na ũgĩe na discernment spirit ũkamenya mũndũ wa ma na mũndũ ũtarĩ wa ma. Koguo angĩkorwo mũrũmĩrĩri wa ũmĩrĩri a show wanaigua maũndũ makwa andũ makĩgwetana kũu niĩ ndacenjirie na ndĩ kĩũmbe kĩerũ. Thengiũ. Na nĩ ũtuĩte itua rĩu ya gũtungatĩra Ngai. Gũtungatĩra Ngai biũ. Atĩ no ngĩkwĩre atĩ tũcoke kũrĩa. Ona ingĩitwo haha milioni. Rĩu nĩ wamenya na ahota kuuga ũgĩcoke mũndũ wakwa. Aca ndingĩcoka. Ndingĩtĩkĩra. Ndingĩtĩkĩra.
Hagai noho hega na noho hega noho he thayo koherethu igiri atiriri nyonete maundu maingi thino ngona andu makihikania ngona andu magitigana ngona andu maraikara nyumba cia goro ngona andu mena maundu manene but everything is vanity. No kiria we Ngai aheanite kane gakari kau urauga ati ni kadogo kiu nikio Ngai akuhete niguo gathimu kau urauga ndungiruta mbere ya andu kiu nikio Ngai akuhete na Ngai angikono akwihokere na kiu kinini ona kiu kinene niguo andu ni kuremo maremagwo ni gweterera Ngai niguo nyini ndigagwo andu maremagwo ni gweterera Ngai niki you know and we thank God Ngai ni akuhete another chance. It is true. No na chance hiyo uhetwo ni Ngai ni huthire wega brother niguo ungiage kwireire kuu niguo ndingire moyo nima na kono wakuire ri nomenya riu ni kuria hell ni hell so Ngai ni akwendete niguo Ngai ni akwendete na ithuĩ ni tukwendete umiriria show amen na tugaga guku tutijanjaga iwe ukaga haha ukandika kiundu ino ni ngoro ya mundu na ndungimenya na meranaga na Ngai koguo njugaga mukorwo mwi positive comments yes no twiri atiriri wathoma atia na rugano rwa muthenya wa umuthi namba yaku no uheane if you are comfortable namba yaku no uheane tondu wa mundu angienda kuigua maundu maingi kana mundu angienda kuni support na huduma no ti mundu wa gukwira atiriri ati no ti mundu wa kujira ndimuingirie ati angegera kukuria aca undu tocio daka hure thimu namba yaku ya thimu ni 0702 336 240 njokere ringi 0702 336 240 Duncan Muriuki. Thank you. Asante sana. Ndigwitigira gukugeithia. Amen. Ndena Ngai munene twina Ngai munene. Amen. Na hau niho twakinyia muthia wa umiriria show muthenya wa umuthi. Nginya video ingi yuke twirorere. Asante. God bless you.